Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gatundu, President Uhuru Kenyatta akĩrĩgĩrĩrwo kũnyitanĩra na etĩkia na gũkinya mũthia ndereti ya ciũria cia kũrĩa arĩ no ndaigana gwĩkinyia. Muthenya ũngĩ ũgĩtuka President Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩwe rũri rwa ũrũmwe wa bũrũri atarĩ aroneka. Akenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩhũthĩra njĩra o ciothe nginyagia kũmũringa itherũ makĩenda kũmenya gĩtũmi gĩa gũkira gwake, no makĩria ma mathaa 48 kuma ndereti ĩno yambĩrĩrie thingira wa iregi ndũrĩ ũrang'athũka. Gũkira gwa president gũkĩte o rĩrĩ mbara ya ungumania ĩrĩa ambĩrĩirie ĩroneka ata yambĩrĩirie gũte ũrugarĩ. Mwĩhoko ũrĩa ũmbĩte ngoro-inĩ cia Kenya ũkĩhuka o mũthenya watuka atarĩtie. Ona atongoria a kanitha marauga matirĩ na mwĩhoko na mbara ya ungumania thengia wa president kwaria na marũrũ ciĩgiĩ ungumania. Nĩkĩ kĩratũma tũremwo thutha wa kwarĩrĩria ũhoro wa ihaki mĩaka-inĩ yothe tũkaremwo nĩ kũmũmunya? Nĩkĩ atĩ thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ ona thĩinĩ wa society itũ thĩna ũyũ ndũrauma? Ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na kũhakana na kũhakwo thĩna ũyũ thĩinĩ wa bũrũri na mĩikarĩre ĩrĩ oho. Nĩkĩ tũrauga ekei tuoe rĩngĩ hinya na hinya wĩra ũyũ wa kũnina ndamathi ĩno. Gũkira gwa president gũgĩkuruhanio na gĩconoko kĩrĩa rĩngĩ gĩatũngire bũrũri thutha wa kũimwo rũni rwa kũrĩkia reri ya kĩrĩu nginyagia mũciĩ wa Gĩthumo. Igũrũ rĩa ũguo, agenda cia Kenya iria ciarĩ mũthingi wa ikereka rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani ironeka ta ciĩ haraya kũhinga. Rungu rwake atongoria amwe makona ta angĩkorwo akĩimwo toro nĩ ũrugarĩ ũrĩa ũrĩrĩmbũkĩte bũrũri-inĩ ũgĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto. Tũrero ũhoro wa kĩereweke, ũhoro wa tangatanga, ũhoro wa andũ nĩ ndĩiga twambe twĩbange tũcoke harĩa thutha wa hema tũranie nĩ atĩ. No kũringana na gavana wa Machakos Alfred Mutua, gũkira kwa Uhuru nĩyo njĩra njega ya gũtongoria bũrũri. Abange mĩbango ya bũrũri akirĩte, Akenya meterere o kuona matunda ma wĩra wake. Kufanya mipangilio vile barabara zitajengwa, kufanya mipangilio vile maisha yatakuwa mazuri. Kwa hivyo mkiona Uhuru Kenyatta amekaa kwa ofisi amenyamaza, mjue ya kwamba anachapa kazi. Wacheni achape kazi ndio Kenya iende mbele. Na angĩkorwo mĩario ya gavana Alfred Mutua nĩ akwĩhoko, Akenya megũthiĩ na mbere na gweterera moimĩrĩra makĩria mũtongoria wa bũrũri araharĩrĩria andũ ake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.